Kaunti ya Mombatha nĩ ĩmwe ya kaunti iria ũhũthĩri wa mĩthemba ĩtiganĩte ya ndawa cia kũrebia ũkoretwo ũrĩ igũrũ, na nginyagia thoko na ũhũthĩri wa mĩraa na mũgũka ũkoragwo ũrĩ igũrũ makĩria gũkĩringithanio na kaunti iria ingĩ. Gavana wa kaunti ĩno Abdul Somad Sharif Nasir akoretwo akĩgeria kũnyitia kamba harĩ kũhĩtana na thũgũrĩ na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na oho kũgathĩka mawatho manyitu ma kũnyihia ũhũthĩri wa mĩraa na mũgũka kaunti-inĩ ĩno, kũrĩa nduka iria ikoretwo ikĩendia mĩraa na mũgũka mita 100 hakuhĩ na thukuru ihingĩtwo. Tayari tumefanya mapping na tumepeana notices of closure kwa maduka kadhaa yenye kuuza hususan muguka nje ya shule mita 100, pia vile vile mita 100 nje ya misikiti na makanisa. It still stands ya kuwa leseni ya wale wenye kufanya biashara hii ni tofauti. Na kumana na ũũ, atongoria matiganĩte kuma kaunti ya Meru nĩ makoretwo magĩthing'ĩrĩria Gavana Abdul Samad kũregeria mamwe ma mawatho marĩa agathĩkĩte, ũndũ ũrĩa ũrarigĩrĩirie na kũgĩa na gĩikaro atongoria aya makĩgeria kũgitĩra thũgũrĩ ya mĩraa na mũgũka, kuona rĩu ngari iria iraingĩria mĩraa na mũgũka Mombatha irarĩha cess ya ciringi 80,000 o mũthenya. Serikali ya county haina njia ya kusema kwa we are banning. What we can do is put regulations so that isiumize wenye kufanya ni biashara, but more important, isiumize wale jamii yetu. No na thengia wa gĩikaro gĩkĩ, Abdul Samad nĩ erũmĩte kĩni na kuga mbunge ya kaunti ĩno nĩ ĩgũthondeka mawatho marĩa marĩhũthĩkaga harĩ ũramati wa thũgũrĩ na ũhũthĩri wa mĩraa na mũgũka, kũrĩa atongoria athure a kaunti ĩno manyitĩte mbaru itacũkia rĩrĩ. The law definition of miraa and muguka is defined equally, so the law will apply across the board. And as we are doing that, the county assembly will be assisted in coming up with legislation that will come up with proper regulations. Wale wanabiashara wote wa kutoka Meru na sehemu zingine ambao wanahusika na miraa, nataka kuhakikisha wako tayari kufanya kazi na wewe, kuhakikisha ya kwamba zile sheria zote unatunga, mnatunga pamoja ndio waweze kuendeleza biashara yao. Abdul Samad no arutĩire mũkana matereba arĩa marĩnyitĩkanaga magĩtanuka mĩraa na mũgũka rĩrĩa makuĩte athii kaunti-inĩ ĩno, akiuga ũrĩa ũrĩnyitĩkanaga ndarĩkinyithagio thĩ. Hatuyafanyi haya kwa sababu ya kuwa twawachukia, twayafanya haya kwa sababu twawapenda. Miraa imekuwa katika hali yake na tunaomba kabisa irudishwe mahali ilikuwa, sababu miraa hata tukiwa Meru pale, kama unaenda kuoa, especially Nyambene huko Igembe, lazima upeleke bunda ya miraa kwa mkoa wako ndio uweze kuomba huyo harusi. Kũringana na ũthuthuria wa ataaramu ũrigitani, ũhũthĩri wa mĩraa na mũgũka nĩ wonanĩtie gũkorwo ũgĩcangĩra harĩ mamwe ma mathĩna ma mwĩrĩ. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.